aiko we mundu rume ati no muhuri wa mbegu no mbegu wahurire cibu atura wira ethaga ithe wa mwana we nduri na ngurani na thenge ona kana gicogo we hana gicogo watigire wakinya gicogo gitiko na igai nguku-ini thogora kirathimo kia mundu rume tuma gutwara mwana cukuru kumurera kumumenyerera no mwana athie kuhikanira uyu ati ndi matingio ruracio itariho ukuoyo na magacire utariho mungwethi uyu tondu waregire kuruta wira waku gotire kia mutikanero ni mundu kirathimo gikoragwo na Ngai wa matu-ini kirathimo gikoragwo na Ngai wa matu-ini mundu umegia na kirathimo kia mwana wake amutwara cukuru agagwikira gakuo kega agagwikira gacati kega mwana wake athome agaguthie kirabu kunywa na guku na mingwethe akarogama na mwana wake akamurugamirira ucio na kirathimo gia kuria ruracio gia kureherwo indo no akowira waku ni kurura we nduri na igai gitoi giki we nduri na kindu we hana sababu wewe mukora wa kawaida hauna baraka yoyote kiragwo ni numanaga no ndikaga kwaria bwana civu Ngai wa matu-ini niwe muthuri wanyu Ngai wa matu-ini niwe muthuri wanyu na gutire mundu wi kirathimo giake ona ucio aremwo ni kurera ciana angiremwo ni gucihe mbia ahote gucihe kirathimo wacheni na mundu ndatuikaga mundu rume ni guciarithia ona mburi ni ciathiaga ni tutie tweka uhiki wa mburi arume aria me andu aria makoragwo cua mundu angirehwo mwana kuma na nja no mutumia mutumia no ukoragwo 100% cua ati mathiko make gutingiuka mwana uge ni wao no mundu rume wothe kwanza ingi ndamaroha ona mekirithĩtie utari undu moe aya atumia ingi mange kuona nikio mwonaga atumia Ngai ni aramuhe miaka mingi ni turathie tugite mutu yo na ithuĩ ta arume tondu atumia ingi mange kuwa muthuri aikaraga wega ciana ikagieka bwana asifiwe na ni uiguaga thuri wa murio noneka mathiko-ini tena mundu kaigua mandiko makiugaga no gikuo kingitiganithia mundu na mundu wake riu hari arathiĩrĩire no hau turatiganĩire riu nginya mathiko-ini ena mpoa mathiko-ini ena mundu na arume matijanjagwo atumia nio majanjagwo umuthi rucini rwa umuthi uguo muno na ndugamite ha civu ni nie ndugĩire ciana ciakwa cai nigetha ithie cukuru tondu mami wawe na kana kanini na ndingitinda ngimugia na ndi mutungatiri ici ti cia kwikira ni gwikirwo no ni nie ndiramwira horo wa mundu ungi nie ni nie ndugire cai gwakwa rucini na ndire muikarire ona ndaikarire gwakwa tinyo mutikarire kwani iko nini mundu rume nigetha muci wake urugame no nginya arihe thogora na ndamwira umuthi ndinamwira ira ni nie ndugire cai gwakwa no anga murona ta he andu maguta mathirathirire ni ndiratungata sawa na murenda kunjira ndainuka ndigukora ithambĩtio na igakwo maguta ithe ndigukora ni murona ta ngukora ndimurakarire kundu kuu ciana cia Ngai ona gaku kau uguo kahana gathuri komagiririe ona ko ni ona biu gatire mutwe kirage maithe wa Mwangi ni ungenagia na ni wirutanagiria na ni tukaga niwe ona ko ni ona biu mutikenaga we muthuri ucio wa mwira oguo ri aumira mburoti ona kenere igua ni mundu rumeta ki tarume ari angi taurirai arume aya itume haha ruhi rwega na arume ndimwire oguo ona moigua ngimwariria oguo ndiramwariria oguo ni kumunyarara kana kumuhuthia mundu rume ti mbeca mbere ona korwo nawe ndingiduga ikara utari kindu tondu ningi mundu rume utari kindu ndungitwo ndia kana baby wetagwo kimani ndukire ni gukeire mundu ahota gwitwo ndia na kanyamu ithe tiguo bwana chief mundu ena kindu agetwo ki riu Ngai witu ndake murathime